Gĩthurano gĩkĩ gĩgũtanyĩtwo kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ, ona gũtuĩka nĩ gĩcereirwo kumana na gũcerithĩrio kwa mathandũkũ na maratathi ma gũikĩria kura. Gũtirĩ handũ hena ngahĩha, ona gũkorwo kũhingũrwo gwa kura nĩ gũcereirwo hanini, no maobisa mekũroketio tene. Mathaa-inĩ ma thaa 3 nĩguo gĩthurano gĩkĩ kĩambirie, gũkũ namba nini ya aikia kura makĩoneka kwĩyumĩria. Na andũ aya othe mena marĩtwa tofauti tofauti na nĩ andũ aingĩ, koguo nĩ tũkwagĩrĩirwo tũreherwo mathandũkũ mekũiganĩra andũ a gũkũ, tondũ already mena wendi wa gũcagũrana. No rĩu thaa ici mathaa andũ no kũnegena maranegena, tondũ o mũndũ o mũndũ ndarĩ araikia kura, na ndigwĩciria no tũikĩtie nuthu ya kura iria ciagĩrĩirwo gũkorwo gũkũ. Thaa ici nĩ hĩndĩ twĩkuota, tondũ tũikĩtie mathaa 3 rĩu thaa ici na tũtirĩ tũrarĩkia. Amwe a atongoria maugĩte kuma na ciĩko cia atongoria kũheana mbeca ciĩkĩrio-inĩ cia kura, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ mũgarũ na watho wa ithurano. Koguo nĩ makire mũno rĩrĩa njiguire atĩ harĩ ũmwe ũrahũranĩra, nĩ athire harĩa karũmũ na aheana mbeca. Na niĩ ndingĩhota gwĩka ũguo, ndingĩũka haha nyambĩrĩrie kũheana mbeca nĩgetha andũ manjikĩrie kura. Nĩ mahe kura ciao kũringana na ũrĩa moĩ Engineer Mwaura, ũrĩa moĩ history yake, na ũrĩa moĩ maũndũ marĩa angĩmekĩra. Rĩa mbere riuma rĩa maratathi gũtinia atĩ matatũ, niĩ nĩkĩo njetirwo ndĩ candidate wa, ndĩ coordinator wa candidate wakwa. Nĩwona? Rĩa kerĩ nĩ andũ maraingĩra ngame na agents makĩria erĩ. Rĩa gatatũ nĩ ũguo mũraigua haja maraiga atĩ kwĩna andũ maraheana mbeca. O iria niĩ itangiuga nĩ nyonete na maitho, inyuĩ na nĩ mweiguĩra kana nĩ muona, magĩka atĩa? Makiuga kwĩna mbeca iraheanwo. No nĩ ndathiũrũrũka kũndũ kũingĩ mũno mũno wodi-inĩ citũ ciothe, na ndakora waganu mũnene mũno ũrathiĩ na mbere wa andũ maraheana mbeca, andũ maraheana mũtu, andũ maragũranĩra indo mwanya mwanya, ona ateti wenzangu angĩ marathiũrũrũka na makari mena mabica mao ma kambĩini. Nĩ kwenda kũmaririkania ũguo nĩ mũgarũ na watho, no rĩu ndĩkiuge maũndũ macio mothe nĩ tũrĩkĩtie kũhũra roboti, na tũkwĩhoka kĩama nĩ gĩgũkorwo gĩgĩkinyũkia ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire. Na kuona nĩ gũcereirwo kwambĩrĩria, mũingĩ nĩ wongereirwo mathaa ma gũikia kura, gũkũ mĩhang'o ya ũtari wa kura ũkĩambĩrĩrio rĩo thutha wa ceceni cia gũthuranĩra kũhingwo. Hihi haha na harĩa nĩ gũkiuma na few cases, no ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ mũthenya ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega, nĩ mũthenya mũnene, nĩ tũkoretwo na thayũ, na no ndĩrehoya kũrĩ andũ akwa, andũ a Kandara, tũthiĩ na mbere na kũiga thayũ nginya tũrĩkie kĩcagũrano gĩkĩ na thayũ, na tũkindĩre Chege wa Njũgũna hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ atuĩke mũmbunge wa Kandara. Cukuru wa kothi cia moko wa Kagũndũ-inĩ nĩkuo gĩtarĩro kĩnene gĩa kura. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kandara, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.